Deya FM, showing our talents. Welcome, Deya Kira Kari Gria Studio. Ang nomo de trova face camera e na boku iguru, we. Mugani bizu mo de nyobu de we to bon face jenga. Grazie a Rio Madina Maria Beuge di Maragera, Matura in Maito, Mode, Ma Deya Mode. Ati nima dhe mariku mbao jebe ujithi mana agerera dhini wama wira mao kwa gama wira na kie nama dhini wamudhe boni ni ayudhi amwe area mae magu hura nita nama dhina mashio kina mwako o ni mareo kiriria boni Eba rabe ugeri tori yaku kakeja yoguo bas rojira jugeri tori yako na mwaki igwa nwe rabe jitagu watia bas jitagu wa boni doke mere amisha ni introduce ni hamari to jitagu wa boni face jiega ya man taadi mwikari wa uko deya mwane ndeya FM mwlero era laisi aha nie kuduwa bere ule igeda kumwira ni ati nizegi umuno alafu kitu ingine ni mi napenda ku fanya tunyedete gusora yani na huko ja muno ni kodo tujirire riri abo otire ni ati yabikaga wiga art ni ati yabikaga ni horo wigi art na wajirigi ati niki ki wajirire na kyo nigetha menye bina kaundu kega githini waku na duhana mu yudio ja are ma kairadi kaji okay art ya jagi mudo bayi na step by step ni da jiri gusora de dikano uyo kanini uyo kwanza kegwire odo wa mbere ni da heyago no riu tene mudo heyago gafuku na heyo ifuku rimwe ugathi ni ri ya mwarimu na no ri uri ya homwa ni da jai gusora na guku thutha na yau guku gugigoka thomete gugoka de kamanu ciarimu tugeka sukuru goka rithireire uguo Wedere na bere. Okay. Ndio kudoreka camera. Ibukuriro ka igasemani mwanayo ni drawings, mwanayo ni maudo ma mwalimu. Kogo ya soraga na page. Ndio jo ajiria aga nuten. No dikiyo. Kiyo gituragi dubro amudo ugo. Kogo daisi ire. Daisi ndio wa dikire mwa kore ko form 4. Anie de form 4 ari kiri mwa koyo. Nie de liba from four liver from four from four liver liver na from four liver na ostatora na ya yeni kogwo ri from four ri kogwo nikiki we wajiri na bia shiga na uhoro wa gucura na mudikiri yako to kira interview no adogu he na ka green wakio na uko kogwo bembe boso na uko kogwo ta wajiri na bia shiga na thini wa gucura ni dajina tufia dajina magana matano ndarikana githigigura gapenti gaka kanini kauma gaigana igana na ndigura tu furasi ga furasi ku kauma ga dar no ada gwe tu furasi na rangi ndigura rangi gato sigi ndigura furasi na marata thire no na sigi ajigusora afu gaga sora ku ngugo wa ku ngugo ga sora ma nyubo ngugo ge rikoda ire no na ni gwe thari market ya ya kero yakwa ni ruko kogo thaici no ajetia bia ni ciajetiko ingira kana tukire mundu ya hau jangira ugu supporti ona kwa uko guria karangi karangi gare kanini muthikiria wako ni kaigana rimwe no ngenda gu supporti boniare no tukure na baito ya DFM at 072772135 ojele iyo ni aboni iyo so ni aboni ojele igana ni aboni jiki mugurire karangi nigetha kendere guika ugo thaici boni bia ni ciajetiko ingira kana bado ujanza kuomoka bado riu no na biashara irathi uguo kahora kahora bado ndiri ndiraingĩrithia njega thaici no ũcoragĩra andũ nduthi kana nĩ mũndũ ũmwe tũgũkĩte ngamũcorera nduthi no na ndamũcorerie athiĩ aka advertise kĩrĩa wĩra waku wĩra wakwa rĩndĩ ũguo rĩu na rĩu nĩ ngũthiĩ ũguo ngathi ngoria mũndũ kana nĩ ndĩrenda kũmũcorera kana nĩ arenda acorerwo nduka ũguo kũmwandĩkĩra kĩrĩtwa hau ũguo inyũthi-inĩ bas ũguo nĩguo ingĩenda ona no ũnjĩte okorwo hena handũ ũrenda ĩrĩa ũcorerwo nonjĩte no njũke ngũcorere wega and I tell you you not regret it ndogo igreti boni the artist na magũkore kũrĩa ũguo YouTube ithĩ guys no mũngore YouTube artist boni kana okorwo ũrenda kũcontact na niĩ namba yakwa nĩ 0707 483 514 na kĩguo kwĩna rũhuho na iguithio nĩ ithatũ tũtirathimĩtwo na nyama ndahota gũkuo o rĩmwe natikĩrĩ noma ngĩtũ njamba ya ndĩna rĩ nĩ ikĩrĩ kari ya story yangu ngĩaria na vijana ngoragwo na mahanja na mũthĩ tũna body the artist
Undu ria wewe ukireirie to kuga serikali saidia we ni okirite na akakoro we umwe wakuna na mathina macio. Till next time, Boni. Ai bana. Tuna app bana ni gumi ni bugze. Awa ni jamu. Ai trend out. Afudoge. Youth. Hodhira hii talent yani. Ni mahodhira talent. Talent muhimu. Andi haa ni wa talent. Till next time, thank you muno ni kuiro la gaya romra. Adima.